Muragira kamugia ukinyeta ko. Ugiro kathasi. Ne hai, turari na Osimeni. Ukore munye. No gwetereire. No gwetereire. Ukore munye. Advice ndaheirwo ni ndagitari Dr. Ruth. Kumunye magego ti we. Anjire ndikamunye magego. Kumenyina Koguo ru nikio ru ri tondu ni akiheire mukana ucio ndingida. Na utamakora ndungiro we na magego marakugiana niguo memathaka. Mundu angimacothiriria. Mundu angihana kiria. Ni tadi uni mari itari. Andu ara mahana kugio ni magego. No munyitwo. Also even genetic. Ungirora ri maundu mangi andu mumaga magego tene. No tiri. Magego generally weak, Na thwiti. Ona thwiti also ni gukuringana no ithu at least nitwari nduka no mami ndarekire turie thwiti. Mutiacireire muno. Tutiacireire muno. No ni thwiti timo. No ru no ngikona matariu atumia kaingi mari aritu ni mateaga magego. Kana makanjie gutureni tondu calcium muragayana na mwana. Ona thina wa mahindi watwanjia. Makauma kuma. Yes. Ngai atumia maruzaga magego we mutu. Acio ti kumoria tondu riu ndukiuga atia. Ndiko reiga riu aruma na magego ri cio kuria murarutana tondu. Ni ndiamenya niki na guti mundu kinguthite coffee. Coffees are good. Yoro nguthite good this hour. Oh, ipole sana. Ugure tucokie ngatho. Muci kuhana atia? Gwitu. Wako kago tiri na uru, tiri boso nage ithu turiaga biu tutaturo ni magego. Ithu turiaga biu. Tona tufufucite. Ta? Kana. So kiga. Umbotigo kienya ere merere nyenya. Ini. Gutira murito tocio ngodironire. Muto. Gutire ira murito tocio. Wakuruta magego? Akaira ari kyareka. Ngiruta magego. Tigore ikwewe no ame ndungikimenya. Oh, nye ndiraruta magego. We ndungimenya. Hey ndira kuhoke barua kiu. Ithade yaruta. Ndagiri go kana ndi ndemujaga. We niwe munyaga? Yeni. Are you serious? Ai ndiri to kuraga magego. Are you serious? Sera cia thiko ici ni citaramenya kumamunya. Ni ndire munya igego. Ni baba ni my dad ni watuire munyite igego. Atiriri ithure twakatwa munya. Nyede ni ndire munya igego. Kaira go. No at least you are a boy. Keru no itwa iko sama tuko matari tari. Nyene baba. Matuko ithure twakuraga ni waiguaga mundurume ndariraga. Anja. Ini ukaigua kahitwa kairetu. Urarira atia we kai muiretu. No riu kuguo no yomagia. Atheci maranga. Ni we na kurira tiuru. No ni gukurikana uraririra u, uraririra ha. He ungirira riu gukuso. He marira uguo i. Tio. Yo, no ni gukurikana uraririra u, no uraririra ha. Yes, no. Narara niki. Niki kidogo ni maundu mara mariragia ndu ni tofauti. Niguo iga niki ondoga. Niki no urarira ha no urarira u. It matters a lot. Yes. Kaba kurira he mwathani. Ha mwathani ni. Ndiwe igira handu. Handu akimarira. Ate? Wa. Makarete. Dio kuria pareto. Tare he mwathani. Angalia mwathani gano. Kuizire koru we. Ni kugori sana. Wacha tushukuru Mungu. Dai dhathia Ngai dai. Dai dhathia Ngai dai. Dai dhathia Ngai. Ni twagutea we ithe witu we iguru muno mwathani twiga gutire na Ngai ungi uhana tawe. Thengio ni tondu ni utwendete muno. Thengio ni tondu ni uratwiciria meciria ma thayo. Twanengerana muthenya umoko-ini maku ithe witu. Tukihotha hari we na nigetha witikire guturithia, witikire gututongoria ona uturire bara cia mithemba yothe. Tukiambirira muthenya utwaha kwambirira nawe mwathani tutekuriganirwo ni maria utwikire tugacokia ngatho na maria tutari namo mwathani no twetereire twihokete ritwa riaku na nigetha utuhingirie ithuĩ hamwe na mwiroreri witu atwira moko maku we no mwihoko witu mwathani na nitwahoya na nigetha witikire gututangikira mundu rita riake thĩinĩ wa Kristo Right, good morning mwiroreri wa Kameme TV ni rucini rugero wega tariki ni mugwanja muthenya ni wa Wednesday ni wa gatatu na twa kunyita ogeni guko thĩinĩ wa Kameme TV tugithie na mbere na twitithania all the way nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ twakuharĩria tabarĩra njega muno makiria niĩ makanjita Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe na kama kawaida ndikĩrĩ wika oya twinake maina kĩhuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Mary Mathani ndomongi nake maina nĩ awa
akumuro kuria kaunti ya Itanga kuria kwa Nding'orici kuria kaunti ya Murang'a etekera gotirithania na ithuĩ nao twĩre kwanyu mwatũkĩria yake ye gwĩtũkĩra Facebook nĩ Kameme TV Kenya kuria kwa X net Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo Sisi pale piga kwa hiyo nini Facebook nĩgetha tũkĩaranĩria tũkĩmenya ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ yes anguka nayo pale no wako nini kuanguka nayo si wanaanguka nayo wanaanguka nayo ni kweli ni ule ule ndenda kugutumana kiama kiriko Riu nwe nyamwe nduthi ici njũĩ kwĩ nduthi na nĩ kũrĩ motorbike hena nduthi andũ ici ciĩ mĩtore mĩnene ici nwe nduthi goro kwĩ ngari icio motorbike nĩcio rĩu motorbike rutigana na nduthi ĩyo nĩ motorbike he ũkĩũndũ itwara ũgacoka ikagambio twa nĩ magatwahũra nĩ ndikwenda nĩ makanio nĩ megũtũnina nĩmenya nyamũ nĩ magũraga mbeca nyingĩ mũno rĩu nĩkĩo magambagia nĩ megũtũraga magũkinya rĩgetha ũmenye nĩ megũtũra wĩ bara ĩcoke gambe haha mwena waku harĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere woi kaĩ tũkorirwo nĩ megũtũnina na gathiaga ĩni nĩ rĩriragĩria gũtwarithia na ndĩiguagua wĩna guoya maũndũ tondũ rĩu njiuagua tondũ rĩrĩ no yũkaga na ngia ndirĩ expert wa kĩrĩa ũwĩbundithio rĩu nĩ kĩkĩci I'm making that appeal kwĩ mũndũ ndũthiĩ driving school aca ũrenda bundithio kienyeji ĩrĩa gũthithio nĩ magambagia tu tondũ nao mathire cukuru we angĩkorwo he kĩndũ gũbatara gũthoma wega nduthi andũ matagĩthomagĩra no you supposed to ũkĩonaga tũmwana tũnini tũikarĩire na nĩ mahĩtia mũno makĩria by the way in fact gũkũ Kenya nĩkuo twĩ mawatho very loose mũndũ wa nduthi nginya atanagũkua yes driving schools they have for do this you should akĩro gĩko ngai mwathani ũyũ no no na nĩkĩo twĩna accident nyingĩ ũguo nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthomithio in fact gĩko he kĩndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tondũ reke ngwĩre nĩwe body in case of anything we nĩwe body na nĩwona nduthi ta ngari ibatira mwena ũyũ rĩ nĩ kũgũrũ gũkũ na rwere na kĩero na mbaru gũkĩtana rĩ we tigo ũguo mũndũ arĩkagia kĩero nĩ mama waikarĩra haha nguonie to gwĩka ũũ nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ cukuru na nduthi njua ĩ mwago ndiũĩ reke ngwĩre nĩndakwĩrire ndiĩ yanenda kũnyambatia niĩ nĩ njega ona ndaugĩte nderuta nĩgagũkua reke ngwĩre harĩa ũkangora ũndige Pesa kiu kĩambaga tua it doesn't no it's ni una thina wakwa ni negene riu ndaruta munyamũ ũcio nĩ waruta inegene nyingĩ mũno no ndocio nĩ kĩrĩa ngwĩciria makĩgũra rĩ fact ya inegene nĩ ikoragwo no kwĩrĩ maregenaga I know na nĩ nyamũ mũgambo ũngĩ ũramakania andũ a nduthi nĩ njega na nĩ ikoragwo ĩyo kwanja ĩyo motorbike ĩyo nĩ it's engine very powerful engine twenda kũmana Sekeri niĩ nĩ chamũra magere gwĩte taguo wetha asa nĩ Sekeri tondũ niĩ kwanja ndĩramũnyita na nĩtagwo atĩa smoke signal ndĩramũnyita na ndogo tũkĩmahe mbeca tondũ tũkĩrĩ nacio na nĩ ciakue mwĩroreri arĩ thĩinĩ wa star 317 hash gwĩkĩra nĩ gũtũma ciringi 70 na gatagatĩ ka 70 na 1000 ũgacoka ũgacagũra gathandũkũ gatagatĩ ga gathandũkũ namba 1 all the way nginya gathandũkũ namba 5 tũthandũkũ tu tuothe twĩ hau nĩ ũndũ waku we kĩũmbe ũgacagũra wacagũra ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio i hau thĩinĩ star 317 hash ũgacoka ũgĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na box nĩ ithano koguo kĩrĩa ũiguo nĩ ta gĩkũkenagia na mbere gũkĩnagia gatagatĩ 1 2 3 4 5 kana recirini nĩ kona mbeca iria ũngĩenda ũkoya na no ũkore nginya 500 no na waga 500 rĩ
besha ihau thĩinĩ. That's a guarantee. Kabisa. When we withurira. Kigaria munyaka waku. Who knows? If it is you today, oh, yeah. we are calling. Omuthe tariki mugwanja. Gwanja nĩ rĩ mbahati. Ni 7 in jigwa thĩinĩ wa Kĩgano 7 means completion. No haigua ndigũkĩhĩtĩtie. Kĩigua kĩrikĩire mũno maũndũ ma kiugo niĩ ndĩmũmemerekia but I hear so. Gwĩcia ndũhĩtĩtie tondũ ndanaigua ũguo ronani. Wanaigua ũguo nĩarekire thora heo caĩ. Atike? Ti mũihũru. Wako enyewe sawa ni ukomekia piro tage mũihũru na mũgo na kundĩte oria gwagĩthiĩ kana yes arĩu nĩ mũndũ eciragĩria ka wakundĩrwo bara no kaguo gwathiĩ tondũ no kanisa ciana watũmwo na juice no wakunda gũkongerera maĩ kanisa cikarĩkanĩra yakuhĩ mũno nĩ kanini githĩ ndũra I know gĩtingi Gaitoro ria marahukite marore twire nima na ni ketumanjirie na amokirire tene Beni njira-ini ndakiri kuo na akaiga good morning Karisa 1 number 10 Kosovo gitawa-ini ndi mitambo-ini ngirorera na ngithikiriria ni Karisa ucio ni arahuthira all senses arerorera na agathikiriria ucio Beni yes. Mwangi wa Kano Pezima akaiga good morning pamoja githĩnju wa Thumani no ucio miri hector ndakiri kĩũria kĩa Mwangi kĩa muri gaturi ka mbia kabesa aya Daktari Hamza wa Kenya gaturi kangĩ asa ni jua ni korogino ndikwenda karuku ndoria miri tari twemire kwisi mundu atonga ningi no urogi gatari kabesa sio juju ni maombi aya uyu kuria akaiga niko tuned in hadi tamati Ndegwa Nyambura ndakiri kuria Kabati Slaughterhouse ati gotea customer wa nyama tamu products and butchery me OJ Membli Roiro na our master Juja branch Susan kuria Roiro Damu Ndegwa Nyandaraga kuona ringi Njoroge Harrison Edoha Kata chapter mtambo mitambo-ini mundu gwitwo Oyando Weekly nĩarakĩigua aiga good morning 045 Kisii branch githii yes atunyarire wawĩra wa digital akĩgũra Naivasha Nakuru Naivasha nake mso mamake Malaika Gilgil nĩ kwari na Njoroge Kaimenyi mekanika nake ngamuona na mundu ũyũ ũngĩ nake unbutton singer na kuona kama wazi mane gatho na mundu gwitwo Kirima wa Thuguno ino sisi na maina welcome sana Kariobangi Light Industry twe hamwe muno ngeithiria bare ya ito ya Njoroge wa Kibaki handu maruma makigeithike maikareme mitambo-ini mundu gwitwo rakiri guku mundu gwitwo Mbugua guku no githiri chozo watha ndagithika muno makiri mitambo-ini yes mundu gwitwo Mbugua ndiraigua umuthi gutiri na heho muno it wasn't as bad but you just looking at him like this yes no uge gafio tina niguo so sasa ni sisi na riera era tuthiorera ni tini ni chamu neraria ni ndirona ni aria ndia kwa muthe ndamunyita na smoke signal yes koguo tungira na riera ari wi sawa we ino joka sawa thia urori ka wi sawa uhoro wigi kana wi sawa kai mundu kana hena kaundu atari kega mimi niko chonjo kabisa maundu mothe wi sawa nisikai kama mtu wako sawa Yohana sawa no confirm sai confirm na mwiroreri ene sawa like tuna mbere ya nige tukimurikerere gazeti ni sawa kabisa.
Thank you muno makiria ni tondu wa kunyitanira na ithuĩ rũcinĩ rwega tugacokeria nyene ngatho ni tondu wa gutuhe mahinda mangĩ na muthenya ũngĩ mwerũ wa kĩrathimo muthenya mũcũa mũno tutari twawona oro nawe ũtarĩ wawona na gũtarĩ mũndũ ũrĩ wawona ni muthenya tũigananĩirio ithuothe ni watheru gũtirĩ na mathaa maingĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ mbere-inĩ ya mwathani tũkaigananio ũguo na niĩ kĩrĩa gĩkwendithĩria no atĩ ũkĩharĩria nĩgetha umagare ũkamathe mwathani aroĩtĩkĩra gũkũrathima nĩgetha umagare wone mũnyaka na ũgĩcoke ũkiugaga rũkemi tiga rĩu airĩtu thikũ ici matiramenya horo wa ngemi wega nĩ mbũ marauga na gũkaya korate mũrere Pare mwega kahe andũ athire korwo wĩna wĩ mũnini na ngũi no to understand no rĩu wanja gũcenjia wĩ mũgimari rĩu athi magongona ũkaigua atĩ atumia ciĩkũ ngapi ũkaigua gũtirĩ na ũru andũ nĩ macerere macũwe nĩgetha mathomithio maũndũ mamwe tondũ rĩu kwĩ maũndũ mũndũ athomagĩra cukuru na kwĩ mangĩ ũrutagwo nĩ cũcũ wanyu ĩ no amenye ona mbu kũrĩ andũ matũĩ kuga he twana tweragwo ũgai mbu tũkaga mbu ũgai mbu na hinya yathandirwo nĩ cũcũ mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩyo nĩndamenyire mbu nĩ kuga atĩa anyitĩirwo thiarĩ nĩ guka wanyu kana ngombe thiĩte ũroinaina nĩ mbu thikũ ici matiũĩ ambogeithie mwĩroreri ngeithia othe kana ũmwe ambogeithie ũcoke ũgeithie erĩ kĩmere wa mbere ndĩmũgeithie na ndĩmwendere mũthenya mwega na nĩ mwega nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa ũguo mwarahũkaga kwarahũka hamwe na ithuĩ kana marahũkaga nĩgetha tũgatwarana na tũkamenya ũrĩa maũndũ marathiĩ thĩinĩ wa bũrũri karibuni sana njoke ngeithie andũ a gĩcagi gĩa hetagwo Ngaraci kũrĩa Bahati Naikuru nĩ maramũkĩrire mami witũ nĩaraumire thibitarĩ mami witũ nĩaraumire thibitarĩ na nĩ agĩrĩte mũno na ira nĩ kũrarĩ na mũthenya wa gũcokia ngatho kũu mũciĩ gwitũ koguo andũ arĩa othe marokire gwitũ mũthenya wa ira kuma itũra rĩu rĩa Garage santeri na mũkinyarwo nĩ ngeithi ciakwa na ngatho ciakwa Garage ĩkũ ĩrĩ hakuhĩ mairo 10 harĩa koigi anyitĩirwo erĩtwo ena mĩcinga umĩte nayo Uganda hau kwarĩ mũthũngũ warĩ ngumo mũno etagwo wa Nyororo tondũ athiaga matinga ma Nyororo rĩu gũgĩtwo wa Nyororo na andũ matiamenyerete kuona matinga ta mau na kwarĩ nyoka iria nene cietagwo ndarabubu ndiĩka nĩcio ciĩtagwo python ciuma Menengai no cio itarara nĩ icio rĩu rĩmwe itinga gĩkwama gatiritha andũ makĩrigwo nĩkĩ magathiĩ kũrora magĩkora nĩ nyoka ĩkũnjĩte hau icio njũa ciarĩ njũru nginya nĩ ciabeberaga andũ mahĩndĩ ona mbũri ona ng'ombe no nĩ ciathirire igĩthira nĩ ithire icio icio nĩ kwenda ithire twana tũrĩa tũkuo thikũ ici ndũrĩ nginya mahĩndĩ matuo no mahũthũ andũ atene marĩ mahĩndĩ momũ nĩ marĩ na nĩ moĩ kuga mbu thikũ ici nĩ gũkaya marakaya tigo ndĩrakiuga rĩu mũndũ angĩakorirwo nĩ nyoka nĩ angĩugire mbu ĩkũmĩthanda ĩmwe nginya nyoka ĩkamaka ĩkora rĩu thikũ ici mona nyoka makaiga mwĩnyogoti ĩguo njĩragwo ndaigaga nĩ baba ũcio mũnene athĩrĩrĩ bũrũri to mwega no tũratindĩka maũndũ marĩa mega nĩ mega na marĩa matarathiĩ wega no tũramamũrĩka kwĩna matarathiĩ wega of course Kiambu kuo nĩ kwega Kiambu gũtirĩ na ũru gavana araruta wĩra no ithuĩ tũtikoragwo na haro na gavana arata ake arĩa me harĩa igũrũ nĩo marũaga ndiũ nĩkĩ mũranagia arĩa me kũrĩa monete makinyire mbere rĩu acio ndiũ nĩkĩ mũranagia no ithuĩ gũkũ thĩ tuona matinga magĩũka gũkua takataka rĩ tuona ma inspector ithuĩ tũtindaga tũkĩona ma inspector ma health tondũ he handũ tũkoragwo tũbacĩtie hanini itũra rĩu ritũ rĩu nĩ nyonaga nĩ mararuta wĩra onokorwo ithuĩ tũrarengwo rĩ nĩ nyonaga nĩ mararuta wĩra na mena ũhoro wa kũrora mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na wathiĩ Rũirũ nĩndĩronire ndũnya Rũirũ ĩthondeketwo mũno na magathambĩrio na magekĩrwo ka parking kega
riu nie ngiurio no njuge ndirona wira ukiruta kwina wira urathi na mbere matangi ni wega ni kuruta wira mwega na muthenya ira ndirari kundu gwetagwo ni hari kara ciengi haha Limuru ndirakorirwo gikirwo matawa ma street na bara ni irenjirwo riu haria turahura mitoro tugithi gucera ri ona ni turi twathi nayo gucera na hau haiya na hau uguo riu nduma ni irathirire matawa marekerirwo ira haiya marekera nginya na ku na bara ni irenjirwo riu mundu arathi athiete hau ni hega mundu eka wega ri tugaga niwe weika nakerwo mundu eka wega ukamwira ni eka wega twamoire mahua hindi yengi niwe turera twakina haha kibindi-ini giki tukiuga matangia heo mahua make riu thaa ici mwene na hinya na atige gutengerio na utuika gwati tikiria ndatira moranagia haria iguru ri ni tofauti na ici ci ground bata ni ground kwagire ni twamuhe mangi nituthinganatie na nigetha turi na mbugua tukimenye ni mariku maya mathiite na mbere na gwikirirwo uritu na tukwambia na ici chamu ci hau kianda kidogo cia timu igwetwo ya abunge matongoretio ni speaker ni thibika mundu gwetwo Wetangula njigua kagitwo tari ringi Moses ni mutha kana the 6th ajuanga Papa Roma the 6th the 6th mean what no hede anyitaire gete ugacagwo na munene matari kuo kuo ne wale na baichi ni wei aya sawa ucio ri turerwo ri mena nyumba yake ya kuria bunge ri turerwo ni marakorirwo aya house team ni ria marathuthuragia ni kamiti ri rari na nginya icungwa ituo na Junet Diamond ri hau agita bandi chairman kio Mr. Chairman na keheaga uria mwa Kenya ule urari Oparanya ne hiro Oparanya mu Kenya ndi amwirite kirwo worio kana ni uri wathuthurio na EACC ni undu wa ungumania ri ugesa haya na Oparanya ni athire kila uthuthurio no athire vetting ni athire mbere yake ni nani akuhituka ona tia ni muhituku turerwa house team ni yakorirwe ki approve kana ikihitukia maritwa mothe maria makorirwo makinengeranwo ni president William Ruto tuthikana namba 6 ndetweno ndrona ni tabroketio na njira njaya na aturaro haha ndiratungwo ni mbica ya Njoho arari ngavana wa kuria Mwambatha na turero ati abunge members of parliament kana abunge ya bururi omuthi niguo itanyitwo gukorwo ikihitukia maritwa ma andu othe 20 aria makorirwo makinengeranwo ni president William Ruto matuike akurugamira Judia minister riu kuratuika atiriri andu aya othe nimekuhitukio otho kameteo gutire mundu uragwai no hinya otho kameteo ni kuraigwa kata kurari na andu marari na opinion tofauti no aikoro bunge ni tukurora uria rutaga wira ri na ndire ya gwithia mundu ri ndikuona makiambiririo muthi ngai othe mekuhitukio othe no ririkana igoti ni riraugire muthenya ungi ati ugikorwo wina cira wa corruption na timuriku ndwagirwo ni kuheo gaturwa no ni njui bunge ndi guthikiriria cira ucio meguthie mathiete no riu ri umenye Njoho ni aheane ti Njoho etagwo atia Oparanya hau tuguma ri EACC ni yarutire mukana ikiuga maita mathari mutika veti mundu gwetwo Oparanya ena cira muthuri uyu wa mbeca na woga maugire Juliet amwekaga uguo ndio isongwa anganganite kuria ciuria ukona Juliet areka uguo ugaca wetu ndramenya no horo wa mani atiriri manyitirwo mena atumia keri na magitwarwo EACC na magikara ku mathaa 8 na makiuria ciuria nyingi muno horo wa mbeca ciorite cigana 1.1 billion shillings kuma county-ini ya Kakamega na gutuika marite na andu ake riu horo ucio no agirwo no kwario no korwo mundu ucio ni ena investigation no korwo ti mutwara igoti-ini ri ni hagirwo ni gukorwo hena kuga atiriri agikora andu aria mari thirikari-ini mero mena corruption cases ni mararerwo meyeherie ri we wi njari na wina corruption case ri uroka kuingira thirikari-ini niki nwanyita riu hau ni turathi tugite turana ta tugute raini atira me thiini wa thirikari marerwo mundu wothe wina corruption case ni ume mundu wothe wenja thirikari na corruption case rero ikirugira we uka tukumenyera mbere ka tukuyitire mundu gwetwo Kalonzo ri
uyu wa Muthioka nĩ rĩga gũkorwo akiuga kana akĩra andũ ake arĩa me kĩama-inĩ gĩake kĩa Wiper maregane na andũ arĩa maumire kwa ODM magĩthiĩ kũheo iturwa cia ministers. Tondũ rĩu rĩ thirikari ya Kenya ĩkoragwo ĩ maita merĩ. Kwĩ mwena wa majority arĩa macindire gĩthurano na kwĩna mwena wa minority arĩa magũire kana arĩa mokire namba igĩrĩ. Rĩu kũngĩtuĩka atĩ mũndũ wothe wagũire na mũndũ wacindire othe nĩ mathiĩ kũingĩra thirikari-inĩ nĩ mekwagithia gĩthurano kĩene. Na nĩtwarĩtie ũhoro ũcio na tũkiuga atĩrĩrĩ, andũ magakwĩmenyerera. Kũngĩtuĩka atĩ o gĩthurano gĩekwo thutha wa mĩaka ĩrĩ andũ makanyitana rĩ, hatirĩ bata wa gwĩka gĩthurano. Tondũ mũndũ ũrĩa wacinda na ũrĩa wacindwo othe makarigĩa thirikari-inĩ magakorwo me thirikari. Tukahũthĩra mbeca nyingĩ. Rĩu no ngĩciria atĩ mũndũ ta Johana nĩguo atũraga aragia ũru mimi kana mũndũ ta Mbadi atũraga ahũraga thirikari na rĩu no ũraneirwo gaturo ga ciringi. Ta makandũ anga nĩ matwĩhithagĩra. Rĩu rĩ ũkona andũ mangĩthiĩ ũguo rĩ, ona 2027 rĩ, ũrĩa woka namba 1, ũrĩa woka namba 2, ũrĩa woka namba 3 othe magekora thirikari-inĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩguo magwĩtwarwo thĩinĩ wa mbunge tũgũkĩigua marĩtwa nĩ yothe kĩbaũ o mũndũ akũhĩtũkio rita rĩake. No ririkana rũciũ kwĩna maandamano ma Gen Z. Rũciũ kwĩna Gen Z. Koguo mahota kũhĩtũkio. Rũciũ kũũme. Na acio rũciũ no ruo magakorwo makĩhĩtithio. No rũciũ nĩ rũciũ. Okay, ndiũĩ kana makahĩtithio rũciũ. Nĩ rũciũ. No nĩ magĩrĩirwo kũhĩtithio nĩgetha ũrĩa ũraruta wĩra arute. Bu ya kwĩhokeka rĩ kana nduru nĩkĩ? Nduru za kuaminika. Icio nĩ ndeto cia. Ti bu. Acio nĩ ũhoro wĩna kĩene ti cia nginyanĩrio. Ũhoro ũrĩa niĩ wa kĩene rũciũ nĩrĩo makahĩtithio. Okay. Nĩgetha president coke ahiũke kũrĩa gwitũ Mũrang'a Friday. Na no rĩu rĩ no mũhaka mangĩhĩtithio nĩgetha ithuĩ andũ a media rĩ tũtige gwĩkĩra focus harĩ maandamano. Ona ũngĩririkana rĩ namba ithaĩ nĩ ngũkwĩra karũgano kau rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ma journalist maumĩrire rĩ makiuga nĩ mũthĩ nĩtũrarũrũngana rĩ, ona matiarekirwo makinye thaa thita. Thirikari ĩkiuga twĩna marĩtwa merũ ma minister abai mutige mũrũrũngano mwambe mũmekere mwambe mũtũhe ũhoro. Rĩu rũciũ rĩ ũkaigua journalist othe metwo State House makerorera kwĩhĩtithio mũriganĩrwo kwĩna maandamano. Mũriganĩrwo kwĩna 88. Ũguo nĩguo thirikari manĩnjaga andũ. No rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa andũ kũrũrũngana rĩ nĩ tũretirwo Naivasha Friday ũraiga. Rĩu thirikari ĩraugire nĩkĩ kiuru mũtiũke twarie. Nĩ metanĩte Friday. Rĩu tũrathiĩ kũcira tuone harĩa tũngĩrũnga. Anga handũ hau ti horo. Na mambĩrĩrie na gũtũrĩha tondũ mena thirĩ wa birioni 1 wa media ciothe including ĩno itũ. Nĩ mambe marĩhe indo nĩgetha ma journalist mone mĩcara. Ona tũragĩtigĩra kuga tuongererwo tondũ rĩu nĩwona rĩu thirikari nayo ĩna indo. Rĩu tondũ no maretanire rĩ tũtigakĩmera. Tondũ nĩ twera andũ rĩ tweka public participation itũ haha. Andũ mona rũngĩrũngana rĩngĩ nĩ makamenya andũ atiarĩhe nĩ thirikari. Tũgũikoroka Naivasha tũtona aya na nĩ wega nĩngũkũigua. Okorwo rĩcio nĩguo andũ marahapicwo marenda kweheria attention kuma kwĩ maandamano. Nĩ tũrũge maandamano-inĩ. Karatathi kana namba ĩmwe harĩa rũgongo tũrarwo kwĩna strategy kana mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩrehwo nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Karatathi kana namba 4 ingĩhiũka nawe ho no wone kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ tondũ tũrarwo ũhoro aya atĩ new police chief meet to re-evaluate security Gen Z 88 plan. Na aretwo atĩ ũyũ nĩ deputy inspector aretwo Masengeli no ũraragia mũthenya wa ira. Masengeli no mũnene wa borithi thaa ici rĩ ndikana aretwo Kanyi kana aretwo Kanja. Rĩu nĩ mũnini no rĩu Kanja ndangĩamba kwaria thaa ici tondũ vetting yake nĩ ngũcia nĩ ya Friday ndararĩkĩrio gwĩkĩrwo vetting. Rĩu thaa ici mambĩte gũtigĩra kwĩna andũ atatũ maraheirwo itĩ actually andũ ana. AP na mũnene mwerũ, prison ina munene mweru. Kenya Police Service ina munene mweru na hena ruhonge rungi bado rwina munene mweru. Riu matigarĩtie Kanja a confirm tondu ucio no mwaka ekwo vetting. Riu thaa ici Kanja ndangĩaria ndakae kwĩhĩngĩca nĩgetha ndakae kũgwakeranio mũthenya wa gatano. Ulisema you said riu Masengeli no araragia mũthenya wa ira tondũ riu no ũkinyitĩrĩire mwaro na araiga mena mũtaratara
andå arä a magakorwo makäandamana na njä ra ä rä a yagä matikorio no må ndå wothe wä na ihiga kana må ndå wothe å renda gå thiä gå tua nduka ciene kana må ndå wothe wä na haro kana ngå nä akandirwo nake na hau ndä rä tauga wega we ona hä ndä yake noguo maigaga hä ndä mogaga tutaonana na nini thä na nä atä rä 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 u mä rå rå ngano ä no rä maä korwo matabangä te wega harä a maragera rutirä na ndakwä ire å horo å cio na no nä tarä u ithuä January tå tiahå rirwo tondå thiaga tå kera borithi ithuä tå kagera haha na tå kambia thaa ici na tå kagera obici ä no ya president na nä tå gathiä obici ya speaker na nä tå gathiä obici ya communication må ndå å rä a othe arathiä Canada kå rä a kå ngä na kå rä a kå ngä kå rehe haro rä tå tirä hamwe nake tikwenda mbara atä rä rä cira na tå tikwenda aciari mathike ciana nä å horo å cio niä nä wandurire må no tå tikwenda aciari mathike ciana kwaca ciana na nä cio ciä na mwĩhoko wa bamĩrĩ nä wakora atä mwana university nä arathwo agä thiä kå rå rå investment ĩyo yothe ya mũciari no menye mbeca icio ũrĩa cikĩrehire å horo å cio wä ruo atä rä rä cira wa kä rocio nä wagä twarirwo Septemba kathathiä ũka namba 4 harä a kä anda nä tondå rä u nä cira wa igoti rä cira wake å koragwo ä må ritå no mbeca nyingä ekire å guo agä å ka na njohi njerå akiuga njohi ä no rä nä waini nayo thirikari akiuga ĩyo ti waini nĩ spirit na spirit tũrĩhaga ciringi 40 harĩ rita no waini ĩrĩhagio ciringi 20 harĩ rita rĩu njohi ĩrĩa yothe yendetio nĩ kĩroce ĩrĩa yetaga waini na ĩrĩa thirikari yetaga spirit rĩ o rita ĩna ciringi 20 rĩu cirokaga 4 billion ciĩna kĩndũ na hĩndĩ ĩyo arerwo arĩhe igoti endetie njohi hau kwaria ũhoro wa mapiũ piũ piũ rĩ thirikari nĩ yahinyagĩria kĩroce na ũmenye yekaga ũguo he maũndũ andũ mendaga gũteithĩrĩrio matũraga makompitaga na kĩroce koguo na titigĩrĩa no gũikio kona-inĩ rĩmwe ũtiganu nĩ rĩrĩ nĩ rĩtwa we ugire yakwa nĩ waini na thirikari ĩkiuga atĩ ĩyo ti waini nĩ spirit eragwo ũkũrĩha igoti rĩrĩa waini ĩno ũkũrĩha na igoti rĩa spirit koguo waini ĩ goro spirit nĩyo ĩ goro nake akamera atĩrĩrĩ harĩa ũrita ndĩrekĩra maĩ anga milimita cigana ndiĩ kana nĩ ta harĩ rita igĩrĩ ena nuthu rita ya maĩ rĩu marenda kũrĩhia nginya maĩ maya igoti rĩo nĩ akĩmatwarire factory akĩmonia harĩ rita 10 nĩ twĩkĩraga rita ĩmwe ya maĩ mũtingĩhũra igoti maĩ ũrĩa mũrĩhagia igoti njohi koguo no ta waini no ta mĩthabibũ rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ magĩrĩirwo nĩ kũmũthikĩrĩria kũgĩa na negotiation kana maranĩrie koguo nĩkĩo mweri wa kenda githĩ ti Septemba na cira ũtuona kĩhoto na tugakiunaga ota mũgete tũrũge karatathi ka namba 5 karatathi ka namba 5 kararia ũhoro wĩgiĩ ambunge erĩ na ndĩramona haha hena mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya na hena Benjamin Gathirũ mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi Central kũratuĩka rĩu no makĩhũmũke oro kidogo nĩ tondũ igoti inene mũthenya wa ira nĩ rĩakorirwo rĩgĩkĩruta watho wa kũrigĩrĩria makorwo magĩgĩikio ngono na gũkorwo magĩgĩthitangwo thutha wa gũkorwo magĩkuruhanio na gũkorwo makĩband kana makĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩrũrũngana na nĩ kũririkana kiumia kĩrathirire nĩ twagwetete ũhoro ũcio na tũkĩũrania haha nawe tũmagwete kana tũtige kũmagweta ndaririkana we kiuga reke ndeto ciume nene na nĩ yaumire rĩu rĩ andũ arĩa maretwarithia igoti-inĩ na igoti rĩa Kenya nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno maraiga atĩrĩrĩ borithi nĩ ĩrenda gũtũnyita na ithuĩ tũtirenda kũnyitwo ĩkai ũguo mũtũhe marũa borithi cioka rĩ tukamonia magacoka kũrĩa maima rĩu nĩguo marekire na andũ aingĩ a siasa rĩ na andũ arĩa aingĩ makoragwo makĩrĩa mbia cia mũingĩ rĩ nĩ marĩ mũtugo ũcio waigua atĩ nĩ borithi nĩ irokaga kũgwetha kana nĩ ũrabatarania ũthiĩ ũkandĩkithia statement handũ ha gũthiĩ kwandĩkithia statement wambaga kũroka igoti-inĩ kuga mbai mũnengere marũa makuga ndigatwarwo kũndũ rĩu andũ acio wa mbere ũcio ti mũtugo mwega wa kerĩ igoti rĩtiagĩrĩirwo nĩ kũ-encourage mũndũ wothe wĩna cira kuga nengerai marũa ndikae gũcirithio nginya rĩrĩa ngakũra tũĩ gũtũra ũguo nũ ũgakĩohwo
Nyavaru na kihoto. Tondu megũikio ngono, angĩkorwo nĩmoririo macwari. Nĩmegũikio ngono na nĩmegũtwarwo igoti-inĩ. Magũikio ngono matuĩke detained. Detained nĩ gũtwarwo borithi. Ndũrĩ njera no wĩmuohe. No wĩmuohe. Na even harmed nĩ maretigĩra. Marĩkia kũringana na ũrĩa marona maũndũ rĩ, na ũrĩa andũ makoretwo magĩkĩo kĩoyo. Oro nao rĩ nĩ kuoyo moirwo. They were picked. Monday July 31st nĩ kuoyo moirwo. Haha mũndũ gũtirĩ mũnene. Moirwo ta macari wa gaitho. Ati macari wa gaitho akorĩra nginya borithi. Akarutwo borithi. Tikarutwo borithi. Kũhumorio. Na hĩndĩ ũranyitĩrwo borithi. Na akanyitwo akahora gũitekera ikĩre ngari. Na nĩ mũthuri mũniaru. Rĩu rĩ kũrĩ na imondo ingĩ iria kĩorganizĩte kũrĩa Kapsabet. Ndĩronire. Nĩũronire? Na tũngĩthiĩ niĩ ndinona ta tũgũthiĩ wega. Gũtigũthiĩ wega. Katarika namba ithano kĩanda chamo. Gũtigũthiĩ wega. No rĩu rĩ ona ũririkana na Nairobi rĩ andũ acio nĩ maraumĩrĩte mũthenya ũngĩ. Tondũ rĩu gwatuĩkire marũrũngano rĩ nĩagĩire ngũĩ. Andũ maratwo nĩ kũrũrũngana mũgathiĩ mũkaingĩra nduka ciene. Na nĩndarakarire mũno kuona harĩa hetagwo Sunbeam harutĩtwo ngamĩrĩ 3 ya andũ arĩa marĩ ene nduka macinĩirwo kũu nĩ andũ arĩa marũrũnganaga. Mũndũ ya wĩra-inĩ wake agacinwo agatuĩka makara gũtiagĩrĩire ũguo. Na rĩu andũ aya mekaga marũrũngano mangĩ ya kwĩmenyerera rĩ mĩrũrũngano yao ĩigĩrwo nĩ andũ arĩa mena ngũĩ rĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũthũka tondũ andũ arĩa othe mena matuka na arĩa matarenda ũhoro ũcio nĩ mekumĩra. Nĩwonire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andũ a nduthi makiumĩra Nairobi. No menya andũ a nduthi kwanja wamamenyeria atĩ no marũe. No marĩhage gũthiĩ kũrũithia. No mahage nginya maguta. Matikahutĩka. Rĩu mũrĩhutanagio ũguo na accident-inĩ magetanwo. Marĩũragia nĩrĩ. Magetanwo thĩ. Acio mathi mekĩrwo gũkũ Nairobi mekagĩrwo maguta. Ona hĩndĩ nĩ kiuma kĩu tũraria kĩu kĩrathirire. Mekagĩrwo maguta. Na nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ tũmamenyeretie ũguo rĩ matirĩhutĩkaga. Rĩu ona maũndũ maya mangĩ ma ũndũire ta gũkorwo nĩ accident rĩ maũthana na mũndũ wa nduthi handũ ha mũtware borithi rĩ acio matihutĩkaga magetana. Tiguo ndaiga twamenyera kũmarĩhaga atĩ nĩgetha mathiĩ mĩrũrũngano. Matiagĩrĩirwo ũguo. Tũtiagĩrĩire. Atĩrĩrĩ ũhoro wa maharambĩ maya rĩ kwĩna mbirũ karatathi ka namba 2 nĩ tũthiĩ hau chamo na tũrerwo thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩregulate na safeguard public fundraising from abuse if a new bill is enacted. Kwĩna mbirũ ĩgĩtwarĩtwo kũrĩa nĩ ya sponsor ni Senate Majority Leader Aaron Cheriot wa kũrĩa Kericho. Ũhoro ũrokire na Gen Z nĩo maraugire ateti mena mbia nyingĩ mũno marathiĩ harambĩ kanitha makaruta mirioni 20 marauga mbeca ici ciumaga kũ. Mũnene wa bũrũri akiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũtirenda andũ moke harambĩ rĩ nĩ tũkũhĩtũkia watho wa kuga mũteti wothe ndakae gũthiaga harambĩ. Rĩu ũhoro ũyũ nĩ waumanire na Gen Z na nĩo maugire matikwenda harambĩ ici cirarehwo mbia nĩ ma politician thĩinĩ wa kanitha. Koguo rĩu maya nĩ maumĩrĩra ma ndeto iria Gen Z maugire. No rĩu ndũngĩkiuga atĩ ndũkwenda nĩũrenda mbia cia politician na ndũrenda oke kanitha. Tondũ rĩu Gen Z maugire atĩrĩrĩ ona kanitha ateti matikaheagwo kanya ga kwaria. Matũmanage matekwanĩrĩra. No ũndũ ũyũ ndĩgĩgĩtwo harambĩ. Nĩũruti harambĩ. Nĩmeke ĩtagwo charity. Rĩu nake mũteti rĩ gũtirĩ mũteti ũngĩneana ciringi hatarĩ na kamera. Angĩtĩkĩra. Ona mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ you cannot have your cake and eat it. Rĩu nĩ mũcagũre nĩ mũkwenda harambĩ. Okorwo mũtikwenda rĩ watho nĩguo ũyũ. Okorwo nĩ mũkwenda cithi na mbere rĩ nĩ ndĩragĩkwĩra hihi mwĩke public participation. Muge nĩ marehage mbia matikanagĩrĩre mweke kanyu nĩko gaka. No watho wahĩtũkio nĩ ũguo. Harambĩ cia andũ a ciaca nĩ ciathira. No nĩ kĩithire. Ona nĩ ciarinĩtwo hĩndĩ ya Kĩbakĩ nĩ gũcoka ciacokire. Mũndũ nĩ oke kanitha-inĩ ti gũtũhoka na mbia nĩ oke atũhe cera ciake na athiĩ atwĩrĩre harĩa nja wa kanitha. Ndagĩrĩirwo kwendia cera. No na andũ atwĩrĩre harĩa nja wa kanitha. Twarĩkia kanitha rĩ kanitha twathiĩ kũmatha muoyo tũcemanie harĩa nja. No ũrĩa ndonire rĩ tondũ ndarĩ mathiko na kũu gwitũ rĩ macibũ mathiaga gwĩka announcement public announcement
kwanĩrĩra maũndũ ma thirikari marĩa thirikari ĩrenda gwĩka rĩ macokete kwanĩrĩrwo mathiko-inĩ na kanitha-inĩ. Na wateti rĩ mona kĩrĩndĩ nĩkĩaingĩha rĩ makona ũũ nĩ mweke wa kũhũra siasa. Rĩu ndũngiuga atĩ nĩ ũrenda thirikari yanĩrĩre maũndũ maya na ndũrenda mũteti arie. Maigananio the. Nĩ maigananio. Okorwo thirikari nĩrenda gwĩka mĩcemanio ĩgeta andũ baratha. Ũrĩa baratha cietanaga. Ici agĩtanaga harĩa mũnanda-inĩ onokorwo ti ng'ombe cia thia. Kosi matiretana, maretana mathiko. Aca nĩ maruta wĩra wao, nĩ metane mĩcemanio na tũmenyane. Ona gĩtũ ti mamenya. Tũrakwĩra. Rĩu handũ hothe hena mathiko, sifa bao kakuga. Ndio nĩ ũndũ ũcio wĩ bani. Kĩgatega mbeca cia kũrũ iroka. Igacoka igaikara tondũ tũma hau nĩ tũma. Rĩu mũthirikari na mũsiasa matiendaga kuona handũ marũrũnganĩte maiguaga kwaria. Matiuge ũhoro wa kanitha nĩ mweherere piũ. Aya, tũgĩthiĩ na mbere ndĩna thendi nĩgetha tũroe hau kĩanda kinĩ kidogo. 500,000 no ũciĩhotanĩre na njĩra hũthũ mũno makĩria. Ũrabatara kwa thimũ yaku hihinya *317# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box 5 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000 nĩ gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 ũgũcagũra box ĩmwe harĩ box icio 5 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra nginya 500,000. Gwĩra gũtamerithĩtie ndaretiga kũhanda ndagĩka 20 igĩũka nĩ gũkorwo ngĩnengera non-season mwaro akũnengere kĩrĩa gĩkĩrĩ gĩaku. Tũthiĩ na mbere na ngathĩti harĩa kĩanda rĩu andũ a university last year's form 4 examination candidates arĩa makorirwo magĩqualify kana gũkorwo makĩhĩtũka gũthiĩ thĩinĩ wa university nĩ marongereirwo ndukũ 10 nĩgetha makorwo makĩ-apply kana makĩũria ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari. Kau no kaũndũ kega tondũ rĩmwe system icio cia ku-apply loan rĩ nĩ ikoragwo ciĩna mathĩna maingĩ. Tũrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa mũtandao gũkorwo wĩna mathĩna matiganĩte. Angĩkorwo andũ nĩ marongereirwo thikũ 10 kau nĩ kaũndũ kega. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ andũ a Kenya mekaga maũndũ mũthenya wa mũico. Rĩu gũkora thikũ kenda hatirĩ ũndũ andũ mareka. Mũthenya wa 10 andũ othe nĩguo marathiĩ portal-inĩ gũthiĩ kwandĩkithia ũrĩa marenda mbeca. Mũkona rĩu macini-inĩ cia crash inyuothe mũkorirwo. Nĩ hagĩa na mũtaratara nĩgetha andũ makagĩa o mũthenya wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũkagĩa na andũ marathiĩ system-inĩ ma apply mbeca ici tondũ mbeca ici nĩ ciao. No maririkane nĩ makarĩha nĩ ngombo ti thirĩ. Kau nĩ kaũndũ kega na ndakena nĩ kuona nĩ marongereirwo thikũ. Nĩ ndona ngathĩti ĩngĩkiuga atĩ merwo matikae kũrĩha bithi na ndinona ũhoro ũcio ta wĩ mwega. Toko nĩ makĩheo ngombo. Mathiĩ gũkĩheo ngombo matikae maheo ngombo nĩgetha mũndũ amenya kũrĩha kĩ. Atĩ arutwo merwo mũtikarĩhe bithi nginya ũhoro ũyũ wa HELB wambe ũthondekwo. No noguo we tondũ akĩrĩ ya thirikari tondũ rĩu rĩ andũ maroria ngombo tondũ matirĩ na mbeca nĩguo no rĩu rĩ ĩno nĩ ngathĩti ya Standard page 10 nĩ tũkũrora tũkarora no rĩu rĩ igoti rĩtingĩra arutwo atĩrĩrĩ tigai kũrĩha bithi ambai mweterere magoti ma Kenya makoragwo ũngĩthiĩ atĩa cukuru ũtekũrĩha bithi mwarimũ ekũrĩhwo nake mabuku mekuma kũ. Ũguo nĩ kwĩra thirikari ĩnjĩka kamwe. Nĩ matikĩinũke no mugire atĩrĩrĩ tigai kũrĩha bithi na mũikare mũciĩ. Ndũngĩra mũrutwo ũthiĩ cukuru na ndũkarĩhe bithi. Gũtirĩ kwaigwĩka magoti ma hau nĩ tũrora nũi. Rĩu rĩ chairman ndakwĩra magoti maya maitũ wĩna ndeto. Nĩ rũhonge rũyathĩte rũu. Atĩrĩrĩ atĩ lecturers nĩ makwĩrwo magĩtana against the council chairman Anangwe. Gatagatĩ ka namba 7 Anangwe nĩ ũrahamũrithia kwĩna haro nene mũno thĩinĩ wa University of Nairobi ũtongoria tondũ Kiamba nĩ araikirio nja na kwa tuĩka ndanaikio nja na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kũrarĩhwo madam ũngĩ atuĩke nĩwe vice chancellor na rĩu mara lecturer maiga atĩrĩrĩ mũtaratara ũyũ mũrahũthĩra ti mũtaratara mwega. Mũtingĩũkĩra mũthĩ mũkaiga nĩ twaikia Kiamba nja mũthenya ũngĩ nĩ twamũcokia. Nĩ kwagĩa na mũtaratara mwega. University of Nairobi nĩ cukuru wĩ gatũ. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũ-manage tarĩ kiosk. Ona kiosk imwe ikoragwo ikĩ-manage wega. Twĩtagĩria andũ a kiosk kũmehera ũguo. Rĩu rĩ University of Nairobi nĩ ĩgĩe na mũtaratara.
na rĩu thĩna ũkaga rĩrĩ ũũ nĩ mũteti nĩwe ũtuĩtwo ciamani wa kanjũ rĩu rĩmwe ndaramenya ĩno nĩ management no ũyũ nĩ ũteti rĩu hau nĩ hakagĩa na thĩna tarĩu ũguo maranete mũndũ ũcio mũthũngũ atuĩke nĩwe chancellor rĩ na ti mũteti rĩ na nĩ mũndũ wĩ gwetha mbia cingĩteithia cukuru rĩ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na tarĩu niĩ ngwĩraga niĩ tarĩu ndĩ board ya Mathioya hatirĩ bata wa kũrehe ũteti thĩinĩ wa management ya macukuru na maũndũ ta maya ma thirikari tondũ rĩu ũgũkora siasa nĩ cingĩririo hau magathũkia maũndũ atĩ gakũrĩa Kenya mena maraingatĩrio atati kana namba 8 rĩ ndakiona atĩ Kenyans living abroad ithuĩ tũraheana mũkana thĩinĩ wa bũrũri wa Beirut placed on high alert due to violence kwĩna mabũrũri merĩ mena actually rĩu nĩ matatũ kwĩna mabũrũri merĩ mena thĩna mũno United Kingdom UK nĩkuo gwĩtagwo Britain nĩ Ngeretha tũmĩtaga ũguo kũrĩa andũ matũraga mendaga gũthiĩ kwĩna haro nene mũno ya Gen Z twao gũtirenda kuona andũ rũheni kwaca oki ona prime minister wao nĩ araugire nĩ marega marũrũngano ĩno nĩ haro mũthenya wa ira nĩ ararire mena prime minister mwerũ na araugire mũndũ wothe ũkũnyitwo gũikio thĩinĩ ararĩa ta mũndũ wa Africa rĩu rĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩrerire andũ a Kenya na me Britain mwĩhũge itikwe ikara mwĩhũgĩte for the first time bũrũri ũcio ũngĩ nĩ Beirut Beirut ona tũratũmire ndege ĩthiĩ rute andũ acio tondũ wa haro ĩyo ĩkoretwo hau Middle East rĩ no ti kwega noguo andũ a Israel maũragire mũnene wa Palestine rĩ nĩ kũgĩte na ngũĩ tondũ Iran nĩ ĩraugire nĩmekũhũra Israel na menya nĩ kũrĩ andũ makoragwo ho iria-inĩ metagwo Houthis matũrĩte mahũrĩte meri hau nginya rĩu thikũ ici nĩ kũgĩte na wagi wa indo tondũ meri iria ikeraga hau nĩ iragirio kũgera nĩ ũndũ wa imaramari icio ciĩtagwo Houthis kũrehe haro mau nĩ mabũrũri marĩa merĩ thirikari ya Kenya ĩkĩire andũ mũkana na Lebanon nĩ tũtũmĩte ndege ona Lebanon ti kwega na ndĩrona tũgĩtũma ndege London London kai gũthũku ũguo anake acio mathũkĩte ona matienda kuona nduka hingũre na matienda kuona mũthigiti nĩ gũcina mathũkĩte mũno bũrũri ũcio ũngĩ wĩna maandamano wĩtagwo Bangladesh nakuo kũgĩte na wagagu prime minister wao nĩ arorire mũthenya wa ira ũrĩa ũrathiĩrĩire India na araresign arauga nĩ atiga wĩra na mũthenya wa ira anake na airĩtu nĩ marathire State House yao na maraiga he mũthuri wĩtagwo Yunus wacindire Nobel Prize nĩ ũndũ wa gũteithia thĩni kũmahe marũni na hau niho Equity yarutire model kuma he Yunus rĩu maraugire ithuĩ tũrenda gwathwo nĩ Yunus na tũtireka gĩthurano marenda Yunus tondũ kaikarĩre gaturwa no rĩu ndiĩ kana gũgĩkora gaturwa tondũ indo icio irarĩ State House nĩ iraiyirwo nginya magakoma gĩtanda kĩa mũnene rĩu na ndagĩka igĩrĩ tũhiũke Daily Nation Daily Nation ĩratũririkania ũhoro wĩgiĩ 98 ũrĩa gwathire na mbere bomb blast nĩ agĩkari ndamekire ũguo gwakuire andũ 258 na harĩ acio 240 marĩ andũ a Kenya na ndekire rũgano rũu mwaka wa 1999 ndarire na andũ arĩa morire maitho kana arĩa matihirio kana arĩa marĩ na mathĩna mau no menya kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ marĩhwo na nĩ thirikari ya Amerika nĩ mekũrĩhwo na andũ acio nĩ matũretwo mena thĩna mũingĩ mũno no he mũndũ ũmwe ũngenagia ũrire maitho na handũ ha gũtũra hau eiguagĩra tharĩ agĩtuĩka sportsman ona he hĩndĩ mathire na mũithikiri marĩ erĩ kuma Cairo nginya South Africa nĩ harĩ mũithikiri ũtwaragwo nĩ andũ erĩ ndiĩ kana nĩ ũĩ ndamenya ũmũthĩ mathire na mũithikiri ũcio kuma Cairo nginya Johannesburg na mũndũ ũcio nĩ akoretwo inspiration kũrĩ andũ aingĩ tondũ ahũthĩrire kĩũndũ kĩu kuonia andũ ona ũgĩkorwo wĩna mkasa to mũhaka ũtũre wĩiguagĩra tha no ũhote gwĩka ũndũ na Ngai no agũtanahĩre rĩu rĩ tũtikota gũciaria mũno no rĩu rĩ nĩkĩ kĩrathiaga na mbere no ũcio ona no ũmwĩra nĩ etagwo Douglas Diallo mũthuri mwega mũno Kipyegon kũrĩa kĩrĩa mahenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere marahĩngĩcania na mũirĩtu wa Ethiopia na araheo yellow card no niĩ ndatuĩria ndĩronire Mũethiopia tarĩ ũrarĩ na ngoro njũru no rĩu ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ nĩ araheirwo silver
na nä araqualifyire finals cia 1500 meters koguo ena mwihoko wa medal ĩngĩ nä araqualifyire no må thä å tukå thaa 4 na nä wega andå mamenye å guo kwĩna steeplechase steeplechase nä aka må ndå karä a gacindaga na nä tå koretwo tå gä ka tå tegå thiä wega na steeplechase å må thä twä na mweke wa gå cinda thahabu steeplechase kwa andå matigakome tene nä njona kameme nä ironania K24 nä kuonania andå nä merorere steeplechase na tå kä tå rana ngårå njega å rä a tuonaga ano nä mahenya maitå matikinyä te nä ngwambia rä u nä hä ndä marekwo hits no tena tå tingä mendo ta 4 tå tirathi å ru nä ngwambia koguo thä inä wa Africa ngå cia nä ithuä twä namba ĩmwe thaa ici no nä ithuä twä conjo thä inä wa Africa tå tigä ngä ta å rä rä nä chamo atä rä rä tå inä rå rä a rwarä muru rå rä kå aba kå inå ka okay twana nyũngũ kana anja tä rä tiätagä ra må thamaki atä mathaa maitå nä mainama na no wega maũndũ nĩ maingĩ muda nĩguo ũkoragwo wĩ mũcace na andũ magĩe na mũthenya mwega Ngai nyamũririkane mũtigakome tene nĩ twetereire mendo ici 3 ũgathenya cio tuku Ngai ateithia tũtigakome tene kwĩna steeplechase ya arũme na rũciũ nĩ maandamano nĩ wega rũciũ nĩ nane rũciũ andũ mehũge wega kũmaririkania thank you rũciũ ndũrandamana we niĩ rũciũ ndĩrandamana rũciũ ndĩrandamana no nĩ mirinio nĩ sawa thank you niĩ ndĩrandũ mehũge mũndũ ũgathiĩ rĩ atindia wega na mũndũ ũtarĩ no nginya umagara nĩ atige kumagara agĩko to nginya umagara tũtingĩikara mũciĩ atĩ tondũ kwĩna maandamano reke ngwĩre mbũgu tũkũrĩa Big G na tũthiĩ agĩkorwo to nginya umagare ndũgoke kwĩrorera taũni no ndũkae gũthiĩ wĩra ndũkae gũthiĩ wĩra wage gũthiĩ wĩra ũrĩkĩ na tũgĩe na ũgitĩri nĩ ũndũ wa taũni ũgitĩri mwega exactly nĩgetha